Atumia a kanitha wa PCEA makĩambĩrĩria kiumia kĩa gũkũngũira makinya marĩa matacũkĩtie harĩ gũkũria kanitha. Akristo a kanitha wa Huho-inĩ mwena wa Tetu mambĩrĩirie kiumia kĩao na ũkũngũĩri wa mwanya kanitha-inĩ ũrĩa aingĩ ao mehothete ngoro, mwĩrĩ na meciria ũkĩambĩrĩria kũgitwo. Ũgemu wayo arĩ kĩroto marauga matieciragia nĩ makawona na ngoro ciao. Nyĩmbo cia kũgoca arĩ kĩonereria gĩa gĩkeno kĩao. Arũgamĩrĩri a kanitha ũyũ maugĩte kũhe atumia aya mabati maya mbere ya magitĩte kanitha ũyũ nĩ kũringana na ũndũire wa Mũgĩkũyũ ũrĩa mũtumia agitaga gĩthaku gĩake, na magereire moko-inĩ ma atumia aya kanitha ũyũ metĩkĩtie nĩ ta wamũkĩrĩte irathimo cia atumia. Arũmĩrĩri a kanitha ũyũ maihũirwo nĩ gĩkeno kuona merirĩria ma ngoro ciao nĩ marathiĩ na mbere gũkinyanĩra na kĩroto kĩao kĩa Jerusalemu njerũ makona kĩrĩ hakuhĩ, rĩu kanitha ũkĩgitwo. Na rĩu tũkĩte gũtonga mabati rĩ, nĩ gĩkeno ti hinya wa mũndũ, nĩ hinya wa Ngai. Kuma kũrĩ Jehova. Tondũ Ngai ũyũ ũtũtongoretie na agatongoria mwana ũrĩ haha witũ, ithuĩ tũtigenete. Nĩ tondũ ithuĩ na tũtiũĩ mabati maumanaga na koguo mũtungatĩri auga. No mũthĩ muona nĩ wega tũkorwo tũrĩ hamwe. Ona rũciũ twĩtei. No to arũmĩrĩri tu, mũtungatĩri wa kanitha ũyũ Reverend Rose Babu arauga nĩ thabarĩ ĩkoretwo ĩrĩ ndaya, na makauga ĩkoretwo ĩrĩ gĩkeno nĩ ũnyitanĩri wa andũ a itũra, na akerirĩria gũkahingũra mwako ũyũ mwerũ. Au tũkinyĩte rĩ, nĩtũhotete mbara nyingĩ na nĩtũtoranĩirio nĩ Ngai na no tũkũrĩkie. Na niĩ nĩoyaga ngatiga ndaneana gacabithie ngake kũngĩ ndĩrĩkĩtie niĩ gwaka. Patron wa gĩkundi kĩrĩa kĩhetwo wĩra wa gũtongoria waki ũyũ Gacahe Gĩtahi augĩte harĩ bata wa andũ kũnyitana na gũteithania makĩria ũhoro-inĩ wa gũtheremia ũkristiano ũtarĩ mũthahie. Like the Jews, we are joined at the hip. Lekei tũmenyanĩrĩre, lekei twake ngoro cia andũ, lekei tũtũre twendaine, ona mwaka wa hiti lekei tũhoyanagĩrie. Akĩaria kanitha-inĩ ũcio, Gĩtahi nĩakumĩtie wĩra wa atumia harĩ waki wa kanitha na bũrũri. Rĩrĩ kanitha wa PCEA waingĩra kiumia kĩa ngirũndi. Wĩra wa kũgita nĩ wa atumia. Ũmũthĩ tũrenda kũgita nyũmba ya Ngai, o tũkiugaga mũkũrũte maũnyonie mũtemere. Arĩa makire Huho-inĩ na makanitha marĩa mangĩ manengere arĩa nini wĩra matware na kwa mabati ma kanitha ũyũ nĩ ikinya rĩmwe rĩa marĩa matanyĩte gũtiriha waki wa kanitha ũyũ. Andũ magĩthiaga na mbere kũrio maririkane atĩ no nginya manyitane gũteithania na kũruta wĩra wana wa mũingĩ me hamwe. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Huho-inĩ kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.